Kumana na kuongerereka kwa njũragano cia airĩtu gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu atongoria atumia nĩ morĩtie airĩtu anini kũgĩa na wĩmenyereri makĩria harĩ ndũgũ cia wendo. Makĩaria mwena wa Mwea hĩndĩ ya mathako matiganĩte kĩharo-inĩ kĩa Wang'uru, mũmbunge wa Murang'a Betty Maina orĩtie airĩtu anini kwaga gũtuma ndũgũ cia wendo na athuri akũrũ kuona nĩcio kaingĩ iracũngĩrĩria airĩtu aya kũragwo. Matigane na athuri ene, matigane airĩtu anini, matigane na athuri akũrũ. Airĩtu anake anini nao nĩ mahenagio nĩ atumia akũrũ, matigane na mĩtugo ĩyo. O mũndũ etĩkĩre kũhikio nĩ mũndũ wa rika rĩake. Betty augĩte airĩtu aya marendana na athuri aya magĩetha mbeca nĩguo maikare wega, akiuga ũguo nĩ kwaga kĩharĩro. Na twĩre nao airĩtu anini matige gwĩtĩkĩra gũkorwo nĩ tũrĩ anene, gũtirĩ kĩndũ kĩonekanaga raithi na no nginya mũndũ agathiginagĩra kĩrĩa nakĩo. Aciari metĩkĩre kwarĩria ciana ciao tondũ nĩo maratigwo na ruo na nĩo maratigwo na mĩrigo. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Mwea Mary Maingĩ augĩte airĩtu aya nĩ magĩrĩire gũthuthuria andũ arĩa maratuma ndũgũ cia kĩwendo nao nĩguo gwĩthemana na ciĩko ici. Peaceful country is a good country. When there is peace, the community is happy. Kĩrĩa ndũngĩmenyana na mũndũrũme Instagram kana Facebook, thutha wa wiki igĩrĩ arakwĩra mũcemanĩrie rũnjinyi, mũirĩtu ona twarie marĩ, mũndũ nĩendaga gũcemania na mũndũ hoteli rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, mũkamenyana, ũkamenya ahiana atĩa, ona ũkamenya kana nĩanungaga kanua. Maingĩ orĩtie aciari gũtigĩrĩra ciana ciao irĩ na mĩtugo mĩega, akiuga kũrĩ na mĩeke mĩingĩ mbeũ njĩthĩ mangĩyoera nĩguo matikeingĩranie na maũndũ matagĩrĩire. The young ladies, let us engage in sports. And as the member of parliament for this constituency, I am going to do whatever it is that I can do to support them in their talents. Respect. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Akisema ni penalty.